Atĩrĩrĩ, kaĩ mweciria twenje marima ma kĩgũkũ gwa thakaro? Ah, jambo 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 jambo. Nguyo. Ĩĩ. Mũrĩ o kuo wega? Tũrĩ o kuo. Ndiokĩona mũrĩ na mũrĩmi haha. Mũrĩmi ũyũ nĩ njũkire kũmuona ona niĩ ũmũthĩ. Ĩĩ. Ndĩrona njamba ĩno ngarigwo atĩrĩrĩ. Eh, ũyũ nĩwe Paũlũ ũrĩa ndĩaigua gũkũ? Ũyũ nĩwe Paũlũ na nĩwe mũtaaramu wa Kamau. mĩrani. Ĩĩ. Paũlũ Kamau na nĩwe mũtaaramu wa mĩrani mwena ũyũ Ĩĩ. na ũyũ nĩwe mũrĩmi wake. Na wĩra ũrĩa arutĩire mũrĩmi ũyũ rĩ? Nĩ wĩra wa Nawe mũrĩmi rĩ, kinyĩra o hau. Ngai ndĩmũrekererie. Ta tũtarĩrie mũndũ gwĩtwo Nguyo tũkwambĩrĩria ha? Kawaida mũrĩmi wothe kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo na mũgũnda. Nĩguo. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tugaga wakĩgĩa na mũgũnda ĩ nĩ ũkwenda ũkĩmenye nĩkĩ ũrenda kũhanda. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mbembe, koguo nĩ kuga nĩ mbegũ ĩrĩkũ yagĩrĩire kũndũ gũkũ kũrĩa arĩ, koguo nĩ abataire kũmenya nĩ ĩrĩkũ. Then harĩ kĩndũ twĩkaga tĩri, nĩ abataire kũmenya tĩri wake ũhuana atĩa, na tĩri wake nĩ kuga ũhuana atĩa nĩ kuga atĩa, ũthimwo ũrorwo kana wĩna indo iria ciagĩrĩire, kĩrĩa gĩtarĩ nĩguo ahote kũmenya nĩkĩ Nĩkĩ gwĩkĩra. Agwĩkĩra. Na tondũ mũrĩmi ũrĩa tũrarĩria nĩ mũrĩmi wa mbembe, mbembe nĩ tũ-insistaga certified seeds. Kwĩna kambuni nyingĩ ciendagia mbembe, koguo mũrĩmi egũthura kũringana na kũrĩa arĩ. Akorwo nĩ kũndũ ta gũkũ aingĩ mahandaga cia mĩeri mĩnini, koguo nĩ makũhota kũheo kũmenya nĩ ĩrĩkũ makũhũthĩra. Kuma hau ma mũndũ arĩkia gũkorwo na mbembe, kĩndũ gĩa gatatũ nĩ bataraitha ĩrĩa ũkũhũthĩra. Kũndũ ta gũkũ ũngĩrora mbembe cia gũkũ nĩ cia mĩeri 3, na amina twĩna bataraitha, bataraitha ĩtagwo Agromaster. Na Agromaster harĩ mũrĩmi wa kũndũ ta gũkũ area ĩno ya gũkũ marahanda mbembe cia mĩeri 3, harĩ bataraitha tũrehete specifically ya kũhanda mbembe na indo cia mũthemba wa cereals, tũramĩta Agromaster Cereals 2327, na ĩyo nĩyo ĩhandaga mbembe, na tũrikomendaga kũngĩhoteka ũhande na 75 to 100 kgs harĩ ĩka. Na bataraitha ĩyo wĩkĩrĩte ũguo nĩ ũkoraga bataraitha ũndũ wa mbere ĩikara mĩeri 3 tĩri-inĩ, nĩ kuga mbembe ici nĩ cia mĩeri 3 wĩkĩrĩte ũguo ndũrabatara gwĩkĩra bataraitha ĩngĩ, tondũ mũmera ũcio wĩna irio cia kũigana na nĩ ũkũhota gũkũra kumia kĩambĩrĩria kinya mũico, tondũ bataraitha ĩno ĩna indo ciothe, tugaga nĩ balanced. Koguo mũrĩmi ta ũyũ wa gũkũ nĩ ũrakora mbembe yake nĩ thaka, na nĩ ũrakora mbembe yake kinya thaa ici na nĩ gũkũra ĩrakũra ĩrĩ ona hinya, ĩna green, ĩyo nĩ ũndũ wa Agromaster. No arĩmi arĩa marĩ kũndũ kũngĩ kwa mĩembe kũrĩa ũkoraga mbembe ciao nĩ ciraikara mĩeri 5 6, nĩ ũranindi gũka na top dressing, na top dressing ya Agromaster tũrikomendaga yũke kĩndũ thutha wa mĩeri 2, tondũ bataraitha ĩno tũroga ikaraga tĩri-inĩ mĩeri 3. Koguo thutha wa mĩeri 2 nĩ kuga atĩa, bataraitha ĩno kuma rĩrĩa wamĩkĩra nĩ ĩrarĩo nĩ mũmera, koguo ũgĩcokeria thutha wa mĩeri 2 nĩ ũkoraga nĩ gũ top up nĩguo mũmera ũcio wĩke atĩa, ũhote kũrĩkĩrĩria wĩna hinya, ndũgakinye handũ wone nĩ weka atĩa, Wahoma. Nĩ wahuka. Rĩu kuma hau mbembe yaku ĩndĩ ya kĩmera ũmĩhe ciumia cigana ũna nĩguo ĩkĩmere kũringana na mbura. Nĩguo. Hau nĩho twambagĩrĩria na ũhoro wa ndawa cia ria. Hihi tigania na Agromaster rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũkuongerera thĩinĩ wa mũgũnda nĩgetha kĩhote gũkũria mbembe ĩno na njĩra njega? At stage ĩno ya kũhanda, kĩrĩa tũrabatara mũno thaa ici nĩ Agromaster. Kuma hau hangĩ nĩho tũrĩũka na foliar fertilizer. Mbembe ĩrĩ meru, mbembe ĩrĩ meru ĩna ciumia ta 3 4, nĩ gũka na foliar ĩtagwo polyfeed. No thutha wa ciumia ingĩ 2 nĩ haha hena foliar ĩngĩ twĩtaga super nitrohumus. Icio nĩ cia gũtũma ĩgĩe na rũhuti. Na mbembe kĩndũ kĩrĩa ĩbataraga nĩ rũhuti rũingĩ, tondũ ĩngĩaga mahuti mbembe nĩ kuga hatirĩ, na nĩ ĩtũmaga ĩkorwo ĩna green, mbembe ĩyo ĩgakũra ĩna hinya. Rĩu icio nĩ ũhoro wa nutrition. Mbembe ĩno yaku yamera ĩ, harĩ kĩndũ hau nĩho tũkaga twambagĩrĩria na ũhoro wa ndawa cia ria. Na ndawa ya ria kĩrĩa ĩkaga, ũkoraga ria nĩ rĩmeraga na ihenya mũno. Twĩna ndawa ĩno tũreta Maximus. Ĩno nĩ ndawa njerũ, ndĩikarĩte mũno, ĩna mĩaka ta tuge 3 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ndawa ĩno nĩ ĩkũte gũcenjia ũrĩmi wa arĩmi, tondũ ĩreka maũndũ marĩa ndawa iria ingĩ citekaga. Ũndũ wa mbere, ndawa ĩno tugaga nĩ pre and post. Nĩ kuga atĩa? No ũmĩhũre gũtarĩ kũmeru, na no ũmĩhũre mbembe cirĩ meru kana ria rĩrĩ meru. No twarora wega tũkona arĩmi arĩa marahũra karia kambĩrĩria kũmera nĩ ĩraruta wĩra mũtheru makĩria, tondũ ũrakora mũgũnda ũcio ũrathera biũ. Na nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ ĩreka, andũ arĩa marakora nĩ maragio nĩ nyeki mĩgũnda-inĩ yao ya mbembe, nĩ ĩrahota kũraga na ĩkamina kabisa. Na ndawa ĩno wega ũndũ ũngĩ wayo, wahũra nĩ ũkoraga ndũgũcoka kũhũra ndawa ĩngĩ atĩ hau gatagatĩ-inĩ atĩ kwĩ tũria twa mĩra-inĩ. Na ndawa ĩno nĩ tũ-insistaga kũhũrwo kũrĩ kũigũ, ũigũ wa tĩri ũkorwo ũingĩranĩte wega, ndũgakorwo atĩ no haha igũrũ, gũkorwo kũrĩ kũigũ wega nĩguo ũhote gwĩkĩra kamũrengeti. Kuma hau we mũmera waku ũgũkorwo ũrĩ mũthereru na ndũkuonana na ria rĩngĩ. Nĩguo. Kuma hau twamina ũhoro wa kũhũra ndawa, na ndawa ĩno ĩkĩragwo, tugaga ĩkĩragwo 250 ml kinya ml 300. Harĩ mũrĩmi wothe ũrĩmaga mbembe nĩ ũgũkora it's cost effective, tondũ ũrabatara kĩndũ rita ĩmwe harĩ ĩka. Warĩkia kũruta wĩra ũcio ĩ, eterera mbembe yaku yambĩrĩrie gũkũra. Nĩ ndaigua wauga atĩ no mũhaka ũkorwo na ũigũ ũrĩa wĩho. Hihi ũigũ ũyũ rĩ, tũrarĩrĩria ũkorwo ũkĩhũra ndawa kĩroko kana hwaĩ-inĩ, tondũ nĩrĩo gũgĩkorwo na ũigũ? Kũrĩa marĩmaga na maĩ, mũndũ wa maĩ akũhũra mũthenya ũrĩa arĩkia kũhũra maĩ, ũcio wĩra wake nĩ mũhũthũ. No mũrĩmi wa mbura agweterera mũthenya ũrĩa kwaura arokere, ona no mbura ĩngĩkiura na ĩkĩte nĩ no ahũre, tondũ tuauga ũigũ, ũigũ nĩ kĩndũ gĩa bata. Ũngĩhũra ndawa ĩyo gũtarĩ kũigũ wega, nĩ ũgũkora ndĩkũruta wĩra mwega. Nĩkĩ kĩngĩ hihi twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe, Bwana Nguyo? Mbembe ĩno nĩ tuge nĩ yamera rĩu, ĩna ciumia igĩrĩ ithatũ, ĩna ciumia igĩrĩ nĩ ũkoraga nĩ yambĩrĩria kũrengarengwo nĩ igunyũ. Kũrĩ igunyũ ciĩtagwo cutworm, ona kĩgunyũ gĩkĩ kĩa ngũka kĩambagia gũka very early. Karĩa o kanini ũkoraga nĩrĩo kambagia gũcora karaini, gwĩkĩra tũdoti mathangũ-inĩ. Hau nĩ tũkaga na ndawa ya kũhũra kĩgunyũ kĩu gĩa gũtinia na ya kũhũra kĩ kĩgunyũ kĩa ngũka karĩ kanini gatigagĩthũkie mbembe ĩrĩa ĩgĩkũra. Twĩna ndawa ĩretwo Buffalo, na Buffalo wega wayo nĩ atĩ nĩ ya kũraga hau hau na ĩna hinya na nĩ ĩingĩraga thĩinĩ wa mũmera. Koguo nĩ ũrakora ndawa ĩyo still no ũtukanie, no ũtukanie na foliar. Foliar ĩno tũreta polyfeed, nĩguo kamũmera kau kambĩrĩrie kena hinya wega. Nĩ ũgũtukania na polyfeed ũkĩhũra rĩa mbere, ĩũrage kĩgunyũ, ĩũrage ome na ĩũrage kĩ, na ĩũrage kĩgunyũ gĩkĩ kĩa ngũka harĩa kĩambagĩrĩria. Ndawa ici nĩ tugaga nĩ wega hingo ciothe gũikara ũgĩcenjanagia. Mbembe ĩyo ũrĩa ĩrakũra nĩ tuge ĩna mweri ũguo, mweri na nuthu, nĩ ũkoraga rĩu ngũnga nĩ wambia kũmĩringa wega, kũmĩrĩa wega. Twĩna ndawa ĩngĩ ũngĩcenjania nayo. O ya ngũnga ĩretwo Rapid. Rapid nĩ ĩrahota kũraga kĩgunyũ kĩa ngũnga stage ciothe, na still nĩ ĩhotaga kũraga kinya tũmĩndundu tũtũ tũngĩ ta white, kĩndũ ta ũme, thrips na leaf hoppers, tũtũ tuothe tũrĩaga mbembe. Rapid na nĩ ndawa njega, na Rapid ĩkĩragwo ml 20 harĩ mbombo ya rita 20. Na nĩ wega kũhũra kĩgunyũ kĩa ngũnga mathaa ma kĩroko-inĩ kana hwaĩ-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo gĩkoragwo gĩtehithĩte, nĩguo ũhote gũkĩũraga wega. Hingo ciothe ũrahũra ndawa mũrĩmi nĩ wega ũtake advantage ya kĩhinda kĩu kũbindi mũmera waku. Mũmera waku maciaro mokaga nĩ gũtuĩka nĩkĩ nĩ ũraheo irio wega. Koguo maita macio merĩ maroka ma baadaye nĩ wega ũkĩhũra ũtukanie na super nitro. Kuma hau nĩ ũgũkora mũmera waku nĩ ũgũkorwo ũtarĩ na mathĩna. Nĩ tũra insist mũno mũrĩmi wothe ũrarĩma kumia ĩka ĩmwe ĩka nuthu ĩka gũthiĩ na igũrũ, Maximus nĩ ĩkũmũteithia makĩria. Na ũrĩmi wa ndawa nĩ mwega tondũ nĩ ũnyihagia ngarama na ũgatũma mũmera waku ume ũrĩ mũtheru. Tondũ ona mũrĩmi mwene gũkũ ena gĩkeno tondũ nĩ arona mũmera wake ona kinya kũgetha gũtirĩ na thĩna, tondũ ũrakora gũtirĩ na ria. Nĩ ona ũngiuga atĩ kũndũ kwamera ria baadaye nĩ ũkoraga rũhuti rũu nĩ rũgiragia kinya andũ marute wĩra mũtheru. Tũgacokeria ngatho Amiran Kenya nĩ gũkorwo gũtirĩ kũndũ ũthiaga ngaga mũtaaramu wa Amiran. Ta tũtarĩrie mũtigĩrĩire atĩa gũtirĩ handũ mũtaaramu atarahota kũingĩra, na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matahotete kwaranĩria na ataaramu anyu mekũhota kwaranĩria nao atĩa? Amiran kĩndũ kĩa mbere nĩ investĩte na ataaramu bũrũri ũyũ wothe, o kũndũ nĩ kũrĩ mũndũ, na o mũndũ ũcio akabaga area njega. Nĩ ũkoraga nĩ mũndũ mobile, either ena kibikibi kana arĩ na ngari, koguo nĩ arahota gũkaba area ĩyo wega. Ũcio nĩ mũtaaramu witũ nake mwĩte Nguyo, na nĩ kuma kũrĩa mũciĩ wa Amiran Kenya, na nĩ arĩkia gũtũthomithia maũndũ maingĩ mega me ũhoro wĩgiĩ kũrĩmĩra mbembe yaku. Rĩu nĩ wamenya kĩhonia kĩa ndeto ĩyo harĩa kĩrĩ, kĩrĩ thĩinĩ wa ndawa ĩgwĩtwo Maximus. Wathiĩ harĩa thĩinĩ wa nduka mere nengera Maximus nĩgetha ahote kũrũa na kĩndũ gĩgwĩtwo ria thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ kũrĩmĩra mbembe. Nĩ tweheria gũtirĩ rĩngĩ kũingĩra na icembe, warĩkia kũhanda nĩ ũguo Maximus ũkamĩtigĩra wĩra wayo ĩkaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ coho.